dedicated tribute njega muno on behalf of the grandchildren, kurugamira grandchildren, and we really appreciate, very very personal. Twenda mutumia wa Muro Guthoma on behalf of the Shiana, Madam Sarome. Thank you very much. We can appreciate them. Dedicated tribute kumagoro kurigana na ure maraikarite na mukuru miaka yothe. Twenda shushunia na arathimetwo gukoro nginyagia na great grandchildren amwe nginyagia mariketie form 4. Great grandchildren amwe mariketie form 4. Na on behalf of them nituguthomagiro tribute hiyo ni mundu gwitwo Leo wa Kagoni. Please Leo, ever stand, we appreciate you. Leo, thank you very much. My Lord Bishop, AS, all the venerables, aria mari haha na canon, aria mukite nyothe, atungatiri na ngathi cianyu ciothe, aguku diocese itu na kuria kungi kuria mungikorwo mumite, Your Excellency the Governor, Senator witu, Mheshimiwa witu wa guku Kiharu, Waziri murata wakwa, the honorable members from the County Assembly of Murang'a, aria mukite guku, aria mutumitwo, representative witu wa PS, uria umite okure Nairobi na guka, arata akuma kuria Nairobi, akuma kuria Embu, akuma guku gwitu Murang'a na Gaturi, na andu aria angi othe ni kwenda kumenya na ngeni cia wendo wa Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni kwenda kuoya ndagika nini muno nigetha njike uguo nderwo njike uri gucokia ngatho ni tondu wa wira uria mututeithĩtie kuruta thikũ icio ciganona kuma haria maitũ ahurukeire, na ni undu wa wira uria mututeithĩtie na mugatuma nginyagia kĩeha gitu kihane ta giathira na tuigue tumiriirio na njira nene muno. Ni kwenda kwa mbere gucokeria Ngai ngatho na tireragwo tondu ati niyo protocol, no ni kwenda gucokeria Ngai ngatho na njira nene muno ni tondu wa mutumia uyu ukomete haha muthenya wa umuthi ni undu wa kumuhe miaka 90 sorry, na to miaka 90 aramuhete. My Lord Bishop, mutumia uyu riria muthuri wake ahurukaga ndagire na mweke wa ukoro agia kana aria hinya wa ciana ciake, ona muthuri wake enjoyire hinya wa ciana ciake kahinya kare kanini agikware nako. No Mwathani ni aratuheire mutumia uyu miaka iyo yothe nigetha tumutungate na nigetha aigue cama uria muthuri wake ataiguire, uria my own mother ataiguire na maundu macio mangi mothe. Mutumia uyu Mwathani ni aratuheire miaka 90 years, na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri Ngai ni undu wa uguo. Toria kwandikitwo rugano-ini, mutumia uyu ndari akoma thibitari tiga the year 2020 riria agire na ruptured appendix iria yari very dangerous, na tuonaga taririo angithie mbere iyo tutio history yake ya gukorwo akomete thibitari oro na muthenya oro no mwe ati ni murwaru. Akoretwo aenjoyete health ya mwiri matuku macio mothe. Rihindio ari na murimu ucio 2020 athire theater maita meri na Ngai akimuteithia agathie ya mbere agathie ya keri open surgery na agathie na gukira ena miaka 87 na agacokereria ari ona hinya uguo. Oro na riu Bishop ona korwo hi tutiragitira tukigweta muno riria twerirwo twina mundu gwitwo Dr. Maina riria twamutwaraga thibitari uyu wa Kenyatta University, riria twerirwo horo wingi wa pancreatic ductal na tukirwo ena tumor iria ra block hau uguo. Later riria tugire tukwenda gwikirwo biopsy ni acokire kiumire gitwika ni cancerous, na for 3 weeks iria aturamenyetio horo ucio ndanarwara muno, ndanaigua ruo muno, ndanakorwo na mathina maria twanamenyera. Tukwenda gucokeria Ngai ngatho muno. The first days no kone ngiari nditu muno ithwe kugo uguo, no ni tondu uria muthiete mutumiririe no ria Ngai athiete atuhete hinya. Now we are appreciating at the tither na ni Ngai uramusevire to uria kwario haha ni mwaria umwe kugweta tondu hi ni angira safire muno makiria no Mwathani ndanareka atuike wa gusafa uguo.
Makiria ni gucokeria Ngai ngatho toguo ndagweta ati ni aratuheire mutumia uyu na nionete ciana ciake ni above amwe 70 years. Grandchildren ciake, you can imagine ni grandchildren yule wake mukuru, na nituona ena great grandchildren amwe marikitie nginyagia form 4 aronire. Uguo ni ta mundu wonete generation icio ciothe na akaenjoy, na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu uria ekite gutuhe we akorwo ari mutongoria witu miakeo na akorwo ari mutongoria wa family itu, na ningi gutuhe atwike ati niwe murita witu wa maundu macio. Ni kwenda gucokia ngatho cia mwanya muno riu kuri mutumia uyu we mwenyewe ona akorwo ndangituigua, no ni kwenda gucokia ngatho cia mwanya tondu tore moigwo gukigwetwo haha ni arerete andu ake othe na agatigirira ni mathie cukuru ni mathoma na akatigirira ati gutiri mundu utari handu haria agiriire kurikana na hinya wake wa githomo. Agacoka agatwikira muthingi wa kanitha na wa witikio. Andu aitu othe haha mangirugama ni megukwira muthingi wao na kihumo kiao kia ukristiano ni mutumia uyu ukomete haha. Agacoka agatuonia wendo wa mwanya muno ithui na ciana citu, agatumaga tutwike akunyitana muno makiria, akahana riu ni tawe the center itu iria tunyitithanitie maundu-ini mothe. Mutumia hurukite haha. At a personal level, ni ndimucokerie ngatho tondu toria twahunjirio haha na kwagwetwo ari na choice to nginyagia angienderire, nowe ni achuzire ati ndekunde na akejiukia ta mwana wake. For close to 20 something years, around 25-26 years, ni ndimui like the mother figure, the second mother uria ngoretwo ndinake haria hothe ndanetio muciari niwe ngoretwo nguite tugathie nake muciari na ndari oro na hindio nemwe aria gwetwo ndungi. Wira uria rutite tukwenda konake kumucokeria ngatho. Aiko kuria mathiaga ni maiguaga na maroho ni tukwenda gucokia ngatho tondu nake ni arutite wira wake. Everybody here ugithoma tributes iria ciandikitwo haha ni ukuigua at a very personal level gutiri umwe witu atahutitie na njira imwe kana njira iria ingi, agatuteithiriria nginyagia gutua matua maitu ma muturire matiganite ni tondu she was part of our lives in a great way. Na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu uria nake atutungatite. Ni kwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri kanitha na njira ya mwanya muno tondu togo Venerable Ruku agwetire muthenya uria maitu ahurukire ni twaranageria na mundu gwitwo Venerable Ruku na mutungatiri wa guku Reverend Martin o makiuria mukuru ahana atia tondu matongoretio ni Canon Gicigo thiku ta ithatu hau kabere ni mokite kuria mucii, mokite kurehe mahoya nigetha mukuru athie procedure iria ahanire tario procedure yake ya mwisho. Magiuka na makirehe arata ingi aitu muno akuria Murang'a town na aria angi maumite kundu gutiganite, Krakwa County Assembly and many other people. Canon Gicigo matongoretie Reverend Martin yari hau na Bishop atumanite nginyagia mahoya make na apologies ciake. Andu aingi muno magiuka riria kwahanire Venerable Ruku na Reverend Martin still makifuata maigua uria gwaikara, makuitwo ni mundu gwitwo kana makuanite na mundu gwitwo Mr. Jack Kioria, muthuri tuhete gitio muno, magioka magituikaria kuria gugwitwo Keno Hospital ria mukuru witu ahurukire, magituhoera, magitumiriria, magikara na ithu kuma thaa 8:30 all the way nginyagia thaa 1 cia hwaini twetereirie andu aria angi a family moke makonfirm uguo na nigetha tucoke tuthie nginyagia kuria mochari ya Montezuma magituikaria. Oro hau uguo naguo mutungatiri wa kuria Kahawa Sukari uria current na uria immediate former na makiongerera thiini wa timu iyo ni tugikorwo kwina atungatiri almost equal na namba ya family members aria meho tondu na mokaga na magoka na angi aria mauma nao gutungata. Na tukwenda gucokia ngatho muno makiria thutha ucio riria kanitha wamenyire nie at a personal level tukiambiriria ku receive messages cia kumiririo. Bishop kenyita message yaku na thank you very much, na ugicoka ukihurira thimu aria angi Canon Miano ari haha, mundu gwitwo AS ari haha, almost mutungatiri wothe wikarite haha in one way or the other o kwenda kumenya tuhana atia. Amwe marageria andu a Waembu, aria angi makariria
awa kuria mukuyu aria angi makariria awa kuria sukari kuringana na no otungataga o makienda gutumiriria na kufuata na njira nene muno na nitukwenda gucokia ngatho muno kanitha. Thereafter ni atirira twambiririe gwika uhoro wingi wa mishamanio. Venerable Ruko, Reverend Martin na atungatiri aingi a diocese ino amwe mari haha na amwe matari haha makoretwo magiuka mishamanio daily, especially kuria Murang'a. Reverend Martin agaturehera mahoya nginyagia guku gwitu mucii na kaumagaria nginyagia timu ingi yumite kuria Nyeri na tukwenda gucokia ngatho muno. Kanitha wa Kahawa Sukari mawea wira uria murutite na gutwara mahoya kuria wa brother Dr. Maina wake mucii na kumuhoera. Thank you very much Reverend Muhia. Andu akuria Embu mawea wira uria mutungatiri na kanitha mukoretwo na nitwamenyithirio ni nginyagia leader wanyu uria Kibande uria ni muthoni witu mwena uyu ungi uria mukoretwo mugika na wira uria mukoretwo mukiruta. Kanitha wa kuria Mukuyu tongoretwo ni Vicar General witu na ni makoretwo matwarite nginyagia mahoya kuria wa brother kuria Mr. Mariga na family yake na magathie na makamomiriria na njira mwanya muno. Ni tukwenda gucokia ngatho muno tondu kuri All Saints Cathedral riria turacemanagia kuria Nairobi o muthenya maratutumagira mutungatiri agoka agatuhe devotion na agatuhoera. Provost witu wa tene murata wakwa nake aumite o Ngeretha riria araiguire maundu maya aroya ndege all the way to come here nigetha arehe macakaya make no ketutindania umuthi. Thank you very much Provost. Nitukwenda gucokia ngatho muno tondu family itu ni atungatiri na amwe maratungata kundu nao ni matumite nginyagia kanitha ikureke participate na njira nene muno na tukwenda gucokia ngatho muno. Bishop nitukwenda gucokia ngatho muno no ngwihoya tware ngatho ciakwa kuri Bishop Wanyoike na mundu gwitu na Bishop wa guku gwitu Bishop Timothy Gichere na akihurira na akijira uria mwabanga na tukwenda gucokia ngatho muno. Kanitha in general nitukwenda gucokia ngatho muno tondu wa wira uria murutite. Niturona kuria mumite kundu na kundu umuthi rucini Venerable Bernard and others mugukite nginyagia kuria mocarini. There were so many aria megukite kuhoya na ithui nitukwenda kumucokeria ngatho muno. No twae kumugweta na ritwa but you can be sure ati nituraririkana o wira uria murutite na tutingiriganirwo orona hanini. In a very special way mutungatiri umwe ndenda kumucokeria hau haria tungatiri no ni murata wa family no mundu gwitwo Reverend Ken ni kwenda gucokeria ngatho muno. Tarugama ngurugamia ndagika imwe. Ken mwanake uyu mutungatiri muthuri arehothete wira-ini uyu na njira ciothe including nginyagia gutigirira ati ni tawe uramobilize akanjira ni twaria na Provost umuthi wa guku guku St James and all Matthias ngaigua tumaundu turia ni tangihota gwika ni akoretwo agituteithia muno na kanitha na tukwenda gucokeria ngatho muno. Over and above that, Ken Maina akinjira niwe ukwandika rugano rwa cũcũ. Mungiruthiriria rugano ruria ruthomirwo haha na githungu atwirie just give me the materials. Niguririkana muthenya uria rwendagwo akomire kindu ta thaa 8 thaa 9 akirucokaniriria nigetha rwandikwo rugie cama ucio muraigua rwandikitwo ena content icio. Ken, we really appreciate you na nituiheo ciaku na njira mwanya muno tukwenda gucokia ngatho muno. Of course wana warikiririo go tondu ndikwenda haro cia kimuci rugano ru ni rwacokire rugitaurwo na Gikuyu na gitaurwo ni Wangui wa Kaguni na ni njio na wakomire thaa 9 okere kugeria gutaura rugano ru amukira ngatho ciakwa na thenge ni tondu wa gututhombera wega na njira njega muno. In general ni kwenda kwa ni njokerie kanitha ngatho muno. Ni turari na committees iria ikoretwo ikiruta wira munene muno wa gucokaniriria na kubanga maundu maya o kundu irakinyaga hindi wira ukahana ithuĩ ta turatinda turi idle ni tondu wa wira uria tuteithĩtio ni committee. Ni kwenda gucokeria committee ya guku gicagi ngatho iria iratongoragio ni mundu gwitwo Mr. Jack Kuria na mundu wa family witu tumwitaga ithe wa Kibebe kana Robert Mwangi. Ni tukwenda kumucokeria ngatho muno committee yo ni undu wa wira uria murutite munene muno ona gukorwo ko everyday. Mundu gwitwo Mr. Robert Mwangi ithe wa Kibebe mena Mr. Jack Kuria ithe wa Kuria mahingire mawira mao maraturaga gwitu mucii everyday na tukwenda gucokia ngatho muno hamwe na andu aria angi mararutaga wira ucio nao tukwenda gucokia ngatho muno.
nitukwenda gucokia ngatho kuri kamiti iria iracemanagia kuria Nairobi. Chairman ndanona ndagika yakwa ria gwiciria no haria rengereirwo na hihi ni auma represented wega. George tarugama muthuri ucio mwanake aratutongoragiria kamiti ya kuria Utalii Hotel na akame manage wega muno. Muthenya wa mbere twari na makiria ma andu 100 aria mokite mucemani ucio, na muthenya wa keri George, Mark, McKenna and the rest of the committee members nitukwenda gucokia ngatho muno na mwamukire ngatho citu na cia family ya Phoebe Njeri wa Kagoni ni tondu wa wira uria murutite na gutucokaniriria ugo. Thank you very much. Family committee ya kuria Murang'a town iria nayo irerutire na njira nene muno, iraruta wira munene muno, iria tutaratongoragio ni muthuri tuhete gitio muno twitaga Ithe wa Shiru. Ithe wa Shiru haria ungikorwo uri kindly please tarogama. Ithe wa Shiru, muthuri ucio Ithe wa Shiru arutite wira na kamiti ya andu anini metagwo a senator, a Morris, a dagitari coordinator witu, marutite wira munene muno, makagayana wira. Amwe magokaga guku Mr. Munga na aria angi makathie kundu utangiciria nigetha matigirire muthenya wa umuthi ni uhana uguo uhana. Nitukwenda kumucokeria ngatho muno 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 kuma ngoro gitira. Aya ni mokite kuhoera cucu na ni maroyaine at a personal level nginyagia na cucu o enyewe. Amwe ao ni marahuranagira thimu na makaria, na tukwenda kumucokeria ngatho muno. Committee ya Murang'a muracemanagia haria every day, day kuo na itari kuo. Muthenya umwe Bishop nitwageire mugeni wa bata na nitukoretwo na ageni a bata makoretwo macerete kamiti-ini iyo, na rimwe ni umagira very odd gutwikite ageni a bata mokite makaga gukorwo family members matirikuo tugayanite. Nitwageire na muheshimiwa Ndindi Nyoro agiuka, kamiti iria ni ya munyitiri ugeni. Nitwageire na muheshimiwa Governor agiuka, kamiti iria ni ya munyitiri ugeni. Muheshimiwa PS ararikuo hwai, kamiti iria ni ya munyitiri ugeni. Na andu abata muno ahuri a biashara marokaga kuria kamiti, na kamiti ni iratigagira everything is working very well, na tukwenda kumucokeria ngatho muno. Ona tungiaga kuga maundu maingi Ithe wa Shiru with your committee na wira uria murarutire muheshimiwa city guka ginyagia gukuira na tutari kwena mugatigira everything is working, ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno muno muno. Of course committee ya cukari iri iratongoragio ni Dagitari Gabriel mena Mr. Makara na makoretwo magiuka guku kuma Nairobi ni tandu mahingite mawira mao. Ni tukwenda kumucokeria muno wira ngatho muno nyingi muno. Aingi ao me mawira-ini me mabiacara, aria angi ni arimũ a university, na ni tuwi university ni hindi ireka igeranio na ni tamatigite mawira macio mothe nigetha makorwo magiteithiriria thei akuri wira-ini ucio, na tukwenda gucokia ngatho muno. The Githurai Fraternity Primary School, Githurai Fraternity ni njui matino na ndagika ya kurecognize ndio kana head teacher eguku, the head teacher or the any other teachers aria magiko mario theini a Githurai Fraternity kuria our sister Naomi athomithagia. Yes, head teacher, you are around? Yes. No, thank you. Arimu aria marokaga mucemanio kuria Utalii. Thank you very much. Na nitumahurire iruhi na nituona kinyagia umuthi ni mokire kurehe thei akuri theini wa maundu maya, na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wirutiri wao na uria mukoretwo musupportete our sister. Thank you very much for even being part of that committee na njira ya mwanya muno. In a very special way, ni njui andu othe a family ni turutite kawira kamwe kana karia kangi ni undu wa mukuru kumunyitirira. No mungijitikiria ni kwenda kurecognize mundu umwe kana andu eri, na ni kwenda kurecognize mwiritu uyu witagwo Njeri wa Gikonyo niguo tumwitaga no wa mwanake uria mukuru wa mutumia uyu na atwite mutumia uyu. Mwiritu uyu mutumia, my Lord Bishop, kahinda-ini kau cucu akorwo arwarite like 3 weeks, mwiritu uyu na ni muhiku araumaga Thika agoka guikara na cucu akamutungata atigite mawira make na maundu maria mangi akamutwara thibitari. Ciumia icio cia muico cucu ni arari na lot of irritation, na rimwe ni angirarakaria muno na rimwe na ithuĩ ndekwenda gutuona, no ni turamenya ni tondu ringi wa murimu na utha. Mundu uria uromagiriria maundu macio mothe ithuĩ twaremwo na twahotwo piu ni muiritu uyu. Kai tumurerwo. She did all she could. Rimwe akainuka utuku muno acereirwo, rimwe gututwara nginyagia thibitari, na ni tukwenda gucokia ngatho muno we Njeri witu ni tondu uria wikite.
marari na attachment na shushu na njira mwanya muno riria shushu atangira tuiguire uyu agia kugia tucira twake twakumenya uria ekuingiria na uhoro ucio rimwe agakora arakarirwo muno na magacoka makahotana. Thank you very much. In a very special way tukwenda gucokeria ngatho no wikare thi. Nikwenda gucokia ngatho ni tondu wa media fraternity amwe aria mokite muthenya wa umuthi na aria kimatokite muthenya wa umuthi. Twina editor in chief wa kuria gugwitwo KBC na ari guku Mr. Maina kindly rugama mwena mutumia waku ucio niwe munene wa kuria KBC. Twina CEO wa TV47 eguku CEO wa TV47 no kuone ni maumite nja CEO kamwigwa ni arugama igwa CEO wa TV47 CEO wa TV47 na gikundi kinene muno kiria kirutaga na mundu gwitwo Wangui thiini wa media andu marari urata na shushu amwe ao ni mokite gucerera shushu hindi yo ya covid na toria kugwetirwo haho uguo ati ni mundu gwitwo Dr. Kamau Gabriel shushu agira kwirire kaundu ndiramenya arohorera koragwo thiini wake no agira kwirire kaundu kaugara hana gatari kigo akwira igutwika he hindi twokite gucerera shushu guku mucii na twari gikundi kinene muno na shushu akorire already tukinyite mucii na riria akorire tukinyite kuria mucii oka tugeithia o uria geithia mundu amwirira na ndatui kana ndakioya aratacio aitu marehetwo ni Wangui o uria merira noguo manga amwe ao ni maroka guturirikania rugano ruu akaro kinyugo mwaura ni ngumuonete guku ni moka maturirikanagia rugano ruu ati riria mokire makirirwo ni shushu we ni ukugia muthuri uria werirwo muthuri ageire muthuri o kihinda-ini kiu uria werirwo mwana ageire mwana o kihinda-ini kiu uria werirwo taruta taithio na Wangui atuhutirie moko bishop akiuga maya moko matikaga mbeca na ndenda gwitikia na iguka gutire mundu ataratheire o kaundu na andu othe ni marathimetwo shushu ni tarari akwira kaundu ni tage kuhinga uguo andu a media fraternity Mr. Maina and your colleagues andu a YouTube aria muthenya wa umuthi mutuhete page cia gutuma tukorwo tukioneka thi yothe Ngugi wa Karanja metha ya Kagoni Kinyua wa Iratu RC Garuya aria othe mutumite ng'enda-ini uhoro uyu wothe utambe na njira nene ni tukwenda kumucokeria ngatho muno ni tui ni mathaa manyu na mahinda manyu na mitambo yanyu mutuhete muthoni wa Kirumba aria muranagirira kuria kugwitwo Kameme na aria angi please mwamukire ngatho citu cia mwanya muno ni tondu wa wira ucio nigetha thie ndikitie ni kwenda gucokeria ngatho mundu gwitwo private nurse uria urari tari private nurse wa shushu wa moyo ndio haria aikarite wa moyo bishop uyu urari private nurse wa shushu na niwe nginyagia ndagika-ini ya mwisho riria shushu ahumukiriria mwisho niwe mari nake rumu-ini iyo na muiritu uyu ugwitwo nurse akoretwo akimutungata thiku icio cia mwisho gutigirira ni anyua dawa ciake na maundu macio mangi wa mwiri tukwenda gucokia ngatho because we could tell it is beyond work urarutaga wira ucio na ugacoka ugeturanira na ithuĩ na micemanio na maundu macio mangi. Thank you very much tondu wa horo ucio na njira ya mwanya muno ni tukwenda gucokeria the diaspora community tukwenda kumacokeria ngatho muno. Aya ni andu aria maikaraga nja wa bururi uyu na aria maikaraga amwe nja wa nginyagia ya continent ino amwe maruheane matuhurire thimu magatutumira mbeca ciao amwe ni customers aitu akuria Promito aria angi ni arata a Wangui aria masupportaga aria angi ni Ngugi wa Karanja na aria angi ni arata aitu namwe magoka nginyagia mahoya namwe mari guku aria angi mararugamia nginyagia ndege ciao cia gucoka mabangite guthie ta Mr. Wachira gwiciria aria guku mena mundu gwitwo Pauline na angi mokite maumite diaspora aria maiguirio horo ucio mokite gutu support andu a diaspora kindly aria muratwirorera o kuria muri please mwamukire ngatho citu muno ni njui ingi anyu mwandikite message na no gotu titurahota gucokia ciothe please mwitikire ngatho citu na njira nene you have become part of our family in a big way mugatu support na indo cianyu na mahoya na mugatumana na nitukwenda gucokia ngatho muno ni tondu uria mwikite asanteni sana ngithie ngirikagiriria ni kwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa kambuni igiri kana institution igiri ni kwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa Kenyatta University kuria Dr. Maina arutaga wira
na uria umuthi mokite o tukimenyaga rucio we ate mwina a very big ceremony na event irathie na mbere na ni muhotire ku make time ya guka. The Kenyatta fraternity, we want to ask you mutware ngeithi citu na muoe ngatho citu ni tondu mu support our brother. We are murari nginyagia gwake in big number ni undu wa support yugo na tukwenda kumucokeria ngatho ina njira nene muno. The Promito fraternity, I want to really thank you, all of you, because of how you have supported this entire process. At no point have I felt any gap. And I really want to thank all of you, the account managers who are here, the QSs who are here, the architects who are here, all of you, our contractors, our engineers, all of you, the Promito fraternity. I really want to thank you very much. Your support on a Hado gap, even as your team leader, you have done it so well. The Promito fraternity. Bishop Washatwaka na Manyoba. Na makoreto marugamirire even in my absence na makoreto gugithie na mbere na thank you very much. And you can see today quite a big number is here mokite ni tondu wa gutigirira ati ni twarikiriria wira uyu na njira ya mwanya muno. Ni tureceive apologies kuma kundu na kundu. Ni tureceive apologies cia mundu gwitwo Mheshimiwa Murei wa kuria Gatanga ni ahurire hwai. Ni tureceive apologies cia government spokesman Honorable Mwaura. Ni tureceive apologies cia Sabina, Mheshimiwa Sabina. Ni tureceive apologies cia Bishop Mwai wa kuria Winners Chapel. Ni tureceive apologies cia Architect Ben ni wa haha haitu, na ni tureceive apologies makwendaga guko umuthi na nginyagia MD wa Mwasco uria wikure mwena wa Canada. Ni tureceive ugo no ni tukwenda gucokia ngatho muno kuri the political fraternity iria mekire guko umuthi neria makoretwo matunyitiriire muno. Mheshimiwa Governor wamukire ngatho citu muno. You have called me severally na nginyagia muthenya wa Sunday ni wendaga guthie macaka ya kuria Nairobi ugekora tutiracemania muthenya ucio ukioya ngari yaku na family yaku muthenya wa Monday ugioka macaka ya Murang'a. We really want to thank you very much ni tondu wa wendo ucio na njira nene muno. Mheshimiwa Ndindi Nyoro the same way. Na Mheshimiwa Ndindi Nyoro go support na kuhuragira thimu almost every morning kujuria kana kuri undu tungienda go supportwo kana kuri undu kwamete na wabici yaku ni tukwenda gucokia ngatho muno. Mheshimiwa Senator, thank you very much even for making time even to be here. We really need to wira uria mwenaguo and how busy this can be, and even to make it to be here. We really want to thank you very much na njira ya mwanya muno. The County Assembly ya Murang'a area the honorable members are here in a big way. MC wa guku ni okita mahoya mucii na riu nginyagia ri guku Mheshimiwa wa kuria Kanyenya-ini the same. Aheshimiwa aria me guku akuria gugwitwo Mbiri na ari guku Riz, Mheshimiwa murata wakwa na aria giothe mututumeire ndumiriri ya wendo mwega na ya gutumiriria. Asanteni sana. Please Bwana Clark, uthi utware ndumiriri itu kuri aria mahotete guka na aria matanahota guka, Honorable Mashigo and others, and even the former assembly ya mbere iria rugamirĩirwo ni Mheshimiwa Chief Whip ari haha Bwana Kabaka. Thank you very much. Wakiri Catherine Nyoma guku na aria angi matumite ndumiriri cia wendo mwega. We really want to thank you for what you have done. Guka kwanyu ni gutumite kiha gitu kinyihe muno na tukona wendo munene muno. As I conclude, ni mukuigwa gwicia ni muraigwa ndiraigwa taitaraigania ngatho tondu uria mutwikite ngona hita itarakinyanira piu, no ni ngwenda kumwira ni mwikite wega muno. Ni ngwenda gucokeria anake a guku gwitu ngatho tondu irima ria mukuru rienjirwo o muthenya wa Monday, ordinary rienjagwo muthenya wa ira mathiko mari mo muthi, no ni tondu uria twehoete irima ria mukuru rienjirwo muthenya o wa Monday na twaheanire a very short notice tondu he kawira kanini kebataraga kurutirwo hau na ni tuonire gatingihota kurutikira muthenya ucio. Ni tukwenda gucokia ngatho muno kuri anake othe, andu anini na andu akuru aguku gwitu aria mweheanire na njira nene muno mugithi gutwenjera irima muthenya wa Monday na mukirikia, na thutha ucio mukoretwo mwiku gwitu mucii mukiruthiriria wira wothe ungirutwo. Bara ino iria tuguikurukira haha uguo haitu ni haha Kianda, anake acio mathiite makirengarengaga bara magathondeka nginyagia mahuti na maundu macio mangi, na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wira ucio murutite.
atumia aria murokaga kuruga ku mucii nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kweheana na mathaa manyu na gwika uguo. Ngirikiriria mutumia uyu gwitwo Salome tarugama miaka iyo tukugwetaga 5 iria cucu akoretwo agikara Nairobi, akoretwo agikara na mutumia uyu ugwitwo wa Dr. Maina, akoretwo agikara gwake. Tareke tumuhurire ruhi tiaire twingi magitikira guikara na mathailo kana tiguo we akoretwo agikara gwake akamutungata na akamwika maundu maria make na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wira ucio. Thank you very much ni tondu uri wikite ona ko ni ngatho turacokia munjitikirie recognize Dr. Maina uyu witu tondu wira uria mundu nake arutite please ni wira munene muno aria mamuranga ni muwi wira uria mundu uyu arutite. Dr. Maina, thank you very much tondu uguo. Dani, thank you very much. Naomi, uraumaga Muranga ugathi Nairobi hindi ri urari guku, thank you very much. Mundu gwitwo ithe wa Maina, ithe wa Njeri, andu aitwo mucii ni kwenda kumucokeria ngatho muno. You have made this process to be so easy. Ni mwiri mwe kwi hindi kuruagwo na gukarituha muno na family ikagia na a lot of problems. Captain, tutire thina tugite and you know that. Ni tukwenda gucokia ngatho muno Mama Grace. Ni tondu aginyagia kweheana na aginyagia ciana ciaku kamahurira me kuria Europe nigetha ma support you. Andu othe aitu a mucii, we really want to thank you in a very big way. Andu othe muigwe ni mucokerio ngatho na njira mwanya muno o mundu na wira uria arutite na mumenyegete ni turi recognize uguo. Ni no kumuhoya ingi muhoya o kaunduro kamwe aria mukite kuma kunene arata aitu aiko nduri woka gwitu gicagi, please make sure ni wakinya haha haitu kienda ni tondu wa andu ta chairman wa Nairobi maracambagia guku gwitu ati kuinamiriirio gugutie na kundu gwa guikara mu confirm kana niguo kana tiguo. Tukumwihoya mwitikire guka haha haitu mucii tuthi turikiriria mukuru na njira iria yagirire. Muigwe ni mucokerio ngatho na njira mwanya muno na Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana na macio maingi. Thank you. Wow, let us appreciate